Yaani wanafanya Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Kururia TV na muhia wa maigi gakunyitogeni muthenya wa umuthi na makiria tugacokia ngatho cia mwanya ni inyuĩ gwitikira ukorwo subscribe thiini wa channel ici citu twerekeire ngiri igana rimwe aikorwo ndugisubscribe ndugetikire ukorwo ukiona video ino utasubscribe kana kuhinya kanyamu ga karedi gakiri haha thi na muthenya wa umuthi tuna rugano rwa mwanya makiria rwa muiritu uyu ndikumwita muiritu amu ni mutumia ene muthuri ndikihihi kana akiri na ciana akorwo agitwira no mbere ndaya ndimunyite ugeni turakionire video yake igitrend ari kanitha-ini hihi akirutite nguo tutiki ararutaga nguo niki no macio mothe neko agitutariria haha no tumunyite ugeni atugeithie na agitwire agitagwo uhoro waku mwega biũ ni ndacokia ngatho ni ihinda riri nie njitagwo Karo Wanjikũ na nyumite mwena wa Githurai gitumi kiria kiratumite ndute nguo ni kanitha wa Hope Revelation Center guka guthariria gibanda na niho ndutagira ciana ciakwa uteithio hau niho ciana ciakwa ciriaga na niho cinyuaga na niho cihumbaga na pastor ucio riria twikire ati ni egutharia gibanda kiu giakwa anjirire gutire kundu ingi mutwara na ni magutire kundu ingi mutwara tandu ena uhoti wa kuhakana na akiri na mbeca ni ndahurirwo thimu ni my cousin akinjira niki kurathi tandu ndakora gibanda gigithario na riria tumire nyumba na muthuru wakwa tugikora gibanda ni guthario kirathario na riria giatharagio ni twathire tugikora na kiera matharagia tukimoria niki kiratuma mututharirie gibanda what happened matwirire ithu mutigaturie ciuria ithu ni wira tuhetwo ni pastor na twero gibanda giki ndaukienda haha tandu ici marigeragira haha uguo iguru makiingira kanitha na riria ugire ici marigeragira haha uguo makiingira kanitha muthuru wakwa ndarire marigu athirio police station agithia kiandikithia na thigari icio ri ni magutiri undu ciekire tandu na citiokire gututeithio na gibanda gikimomorwo he mwanake wahitukaga hau uguo na mwanake ucio riria akorire hau uguo githaithana gibanda kiu gitiga kumomorwo ri mwanake ucio ni erire anake acio tigani kumomora gibanda giki niki kiratuma mumomore gibanda giki ni kuhuthirwo uru murahuthirwo uru reke ucio ramutuma ri oke atia oke tharie gibanda inyu muri anake tiga gwika atia tigani guthariria mutumia uyu gibanda anake matiaiguire tandu mathire na mbere makiuga ithu ni wira na gibanda giki uguo turarihwo giakorwo githi uguo urona kirugamite ithu tutingirehwo tandu twirirwo twakiguithia thi niguo tukurihwo na nginya mabati mari kuguo thiini ndigite mabati ma 20 mabati macio mothe twakorire maiyite tandu matharitie hatigarite tu mabati tunini tuothe macio mangi ni makuire na pastor ucio ni kumenyera amenyerete tandu tinie wa mbere ni akoretwo agika andu ingi uguo taruona he mutumia juzi wiriga gutharirio gibanda magigikia mutaro na nginya makimuteire irio ciake mutaro na ni maugaga gutire kundu angitwarwo haya ruri muthenya wa kiumia kana sadini rakihetukire nditonire ne kaumirire ngui thiini wa kanitha ucio niki gwathire na mbere tutaririe gitumi kianyu gukorwo hiru nginya mukiitacukia re kuga ni mukuingira service githi na mbere kuringana na video iria ciragitirindagia haria online gitumi gia tuingire kanitha ri twathiete muthuru wakwa niwe wanjirire atiriri tandu riu turagitinda bori na gutiri undu turateithika ri na ithuĩ ni kugura twagurire ri onake mwenyewe ndari na taito o tandu he anake makoretwo makiendagia kuu uguo riu anake acio nani mwenyewe ri ndimenyaga kana ni wene tandu ngibatara gibanda ri mathiaga mukaria nao kiria mukuiguithania magakuonia we akahaha na riu pastor ucio ri kiu tikio gibanda giakwa kia mbere guthariria mbere fiu hau go njoke thutha ndari na yadi ndendagia ngu adia amemomoririo tuko akiia mabati agicoka akiriga thita na riri irigire thita muthuru wakwa niguonire atiriri to pastor ni iriga thita ri na ithu tutire na hinya ri na ni matandu tutikire na mbeca nie gwakwa nginya ni turaragira tandu tutikire no hoti kwanza muthuru wakwa ni wagibarua akinjira uguo amomora yadi reke twake gatho koguo ni ndirakoretwo ngiruta wira wa thoko ndirendagia nyeni na ngendia waru riu riria momora gibanda kiu uguo ri ni ndaiguire uru muno ngoro-ini yakwa na ndamenya mĩario ĩrĩa araria kimenyaga gutire kundu ingi mutwara ati thiku anjirire nduge iguru kana nduge haha uguo gutire kundu ingi mutwara riu nikio tuoire ikinya na twathire turi eri tandu nginya gutiari mbara twendaga guthi kumuriria atiriri hau kanitha niki kiratumwo tutharirie gibanda
nawe wĩ mũndũ wa Ngai nĩkĩ kĩratũma ũtũtharĩrie gĩbanda ũgatũma anake nginya maiye mabati nĩ waiyire andi no ũkĩiriga thaa thita cia ũtukũ nĩkĩ gĩthiĩte na mbere na rĩrĩa mũthuri waku akinyire hau mbere kanitha-inĩ athiĩte hau na ndathiĩte na ũru tondũ niĩ ona ni ndarũgamĩte ha njiguo macokio mapa ndarũgamĩte ha nĩgetha njiguo macokio ma pastor rĩrĩa athire hau ũguo pastor augire huyo simujui na atorewe nje anataka vita na rĩrĩa niĩ ndonire mũthuri wakwa oetwo tondũ acio marĩ kũu ũguo nĩo mambirie kũmuoya mamuoire makĩmũharacaga makĩmũhũraga mbara nginya makĩmũhihinyaga njĩra ciake cia thiri nginya makĩmũhihinya nye ta rĩu ona ũtukũ ũcio ndahotaga nginya kwaria nĩ ruo rũrĩa arĩ naruo tondũ nathire thibitarĩ emergency nathi thibitarĩ emergency agĩũka hwaĩ-inĩ niĩ ona ndigwĩciria ka rĩu ona nginya nĩ cirĩrutaga wĩra ũrĩa ciarutaga tondũ pastor ũcio nĩ ekire ũru kwĩhithania na Ngai akiugaga atĩ nĩ wa Ngai no maũndũ marĩa areka andũ arĩa matarĩ na hinya atĩ tondũ nĩ aramenya nginya gũtirĩ kũndũ tũngĩmũtwara atĩ tondũ ena ũhoti wa mbeca na nĩkĩo wonire mũthuri wakwa nake rĩrĩa arutagwo nja nĩguo nani ndarũgamĩte hau kanitha-inĩ tondũ nani ndendaga kũigua macokio ma mũhunjia ũcio na nĩguo acio manjikanirie nja acio aca kũu manjikanirie nja nginya makĩndarũrĩra nguo na nĩguo ndaiguire ruo rũnene ngiuma hau ũguo ngĩthanda mbu ndatha mbu ndendaga kũigua kana nĩ egũthikĩrĩria na thikĩrĩirie na nĩkĩo ũronire twatuire itua rĩu tondũ nĩ kũrigwo twarigirwo atĩrĩrĩ ciana ciakwa cirĩaga hau cinyuaga hau ũguo niĩ ndirĩ na handũ hangĩ ndorete igũrũ mũthuri wakwa nĩ wa gĩbarũa acoke eke maũndũ ta macio rĩu rĩ na acirika a kanitha ũcio rĩ kũrĩ ũndũ hihi matacokirie mũthenya ũcio kana kũrĩ ũndũ wathire na mbere acirika a kũu ũguo kanitha-inĩ ũcio rĩ no maugire atĩrĩrĩ atĩ gĩbanda rĩ kana ũhoro wa hau ũguo rĩ o matikwenda kũingĩrĩra ithuĩ arĩa maramomora gĩbanda rĩ tũndirina nao na arĩa tũrandiri nao tarĩu anake acio twakorire rĩ maugire o nĩ wĩra mahetwo na maugire mahetwo wĩra nĩ pastor na rĩu rĩ pastor ũyũ rĩ nĩ akoretwo agĩtũma andũ a kanitha gĩbanda kĩu ũguo gĩtanoka kũmomorwo he mũndũ wa kanitha weyumĩririe agĩũka akĩmwĩra niĩ gĩbanda gĩkĩ ũguo nĩ mũkweheria haha nĩguo njĩrĩtwo nĩ pastor tondũ haha ũguo na CCTV ndĩrahota kuona we mũthuri wakwa akĩmwĩra atĩrĩrĩ mũtiandunyire harĩa hangĩ na mũkĩnjia mabati taigĩra toshekeni nĩ hau mũtigane na haha ũguo amwĩrire ithuĩ rĩ nũkũmenya twaremirwo nĩ ũrĩa ũngĩ tũitĩire gĩtheri hau na tũgĩte gĩbanda gĩake mũtaro inyuĩ nĩ inyua rĩu nĩguo macokirie haya na rĩu gũkinyĩria ndagĩka ĩno nĩ ũhotete gũkorwo ũkĩriboti ũhoro ũyũ wothe kũrĩ thigari na nĩ ũhetwo document iria ciagĩrĩire mũthuri wakwa hĩndĩ ĩyo twahũragĩrwo thimũ nĩ maĩkazi na gatũria nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere atĩ nĩ kũreka atĩ nĩ kũramomorwo mũthuri wakwa thire na akĩandĩkithia ũmbi rĩrĩa athire kwandĩkithia ũmbi nĩ andigire ha gĩthaithana kĩa ngĩmera matige gũtharĩria gĩbanda na heo ũmbi gũtirĩ ikinya rĩoirwo istosha nĩ athiĩte rĩngĩ na bado akoya ũmbi ĩngĩ na borithi ona matikoretwo magĩcugurĩka nĩ gĩtũmi nĩ gĩkĩ mũndũ ũcio ena hinya wa mbeca na mũndũ ũcio rĩ ena mbeca cia kũhaka na niĩ ndirĩ na nĩkĩo ũrona nginya maratharwo makĩnjĩraga nĩ gũtirĩ kũndũ ingĩmatwara na nĩkĩo ũronire marekire maũndũ marĩa marekire maroya gĩbanda maragĩtharia maraiya nginya mabati na bado nginya makoretwo nginya mairigĩte hau ũguo ngũi-inĩ hau ũguo ndakoragwo hau hothe makoya na makairiga haya rĩu rĩ na mũkĩaranĩria na acirika rĩu mũthenya wa kiumia tondũ wakiuga nĩ mwakĩingĩrire kũu thĩiniĩ rĩ acirika arĩa marĩ kanitha mũthenya ũcio gũtirĩ ũndũ maririe acirika kũu rĩ gũtirĩ ũndũ maririe gĩtũmi nĩ gĩkĩ matingĩaria tondũ rĩu nona acio rĩu nĩ mũhunjia wao no nĩ maugaga atĩrĩrĩ twarie tũiguane tuone kĩhoto gitũ no rĩu rĩ kĩhoto tũtingĩhota gũkĩona tondũ mũndũ ũyũ rĩ obvious akoragwo akiuga gũtirĩ kũndũ angĩtwarwo akoragwo nginya akĩoya ibanda cia andũ kĩa hinya na ye mwenyewe rĩ ndarĩ taitũ o ũguo thiĩte ngakora anake arĩa rĩ ngamera niĩ ndĩrenda handũ haha hakũrerera ciana rĩ njirige haha ũguo ndutagĩre haha biacara rĩ onake noguo ĩkĩte atĩa onake noguo athiĩte akamakora koguo rĩ onao nĩ ta marahana ta maramwĩtigĩra atĩ tondũ ena ũhoti wa kĩmbeca rĩu rĩ ndagĩka ĩno nĩkĩ ũngĩhoya kana nĩkĩ ũngĩenda kuma kũrĩ thirikari niĩ ndĩrenda haki ya kwerorwo na makĩria mũno ũguo akoretwo agĩtharia tondũ noigua atharirie kĩwanja ndarĩ nakĩo ndendagĩria ngũ agĩtharia akĩiya mabati na akĩiriga thaa thita cia ũtukũ gĩkĩ nakĩo nĩ gĩbanda ndĩrakorire maiyĩte mabati mararĩ kũu ũguo merũ
na nginya makoya indo cirarĩ kũguo he mũndũ wokaga kũgitĩra gũkũ ũguo igũrũ tondũ gũkũ ũguo he mwena gĩtarĩ kĩgite. Mũndũ ũcio nĩ atigire indo ciake hau ũguo agĩtiga tarimbo agĩtiga hau ũguo indo iria ciothe ciakaga twakorire gũtirĩ tondũ mamomorire na makĩiya. Rĩu niĩ nĩ ingĩenda kĩhoto gĩakwa kĩrorwo anjokerie mabati makwa na anjokerie nginya kĩwanja gĩakwa. Ta rĩu kũu guothe ũrona irigĩte kũu arathiĩ agĩthongithagia nĩ gũkorwo akoragwo agĩtunya andũ na matunyaga kĩa hinya akiuga gũtirĩ kũndũ angĩtwarwo. Rĩu niĩ ndĩrenda atĩrĩrĩ acokie kĩwanja gĩakwa kĩa ngũ na anjokerie nginya gĩbanda tondũ gĩtũmi gĩathi hau ũguo njarie na anake acio mahe gĩbanda rĩ nĩ gũtharia tharĩtie harĩa ndendagia ngũ na njikarĩte hau ũguo kuma 2014 nĩguo ndambĩrĩirie kwendia ngũ. Nyendetie ngũ nginya ihinda rĩrĩa akoragwo agĩka atĩa akĩheana mĩkana hau ũguo handũ hau ĩkũhoya kĩa hinya. Haya rĩrĩ mũthuri waku condition ya mũthuri yaku ihana atĩa? Mũthuri wakwa thaa ici kĩrĩa ekĩte ena ruo rũingĩ mũno especially rĩrĩa mamũrutaga hau ũguo kanitha tondũ pastor augire mtu ni hapa huyu simjui na anataka vita. Rĩrĩa mamũrutire nĩ mamũharacire mũno na to kũmũharasi mamũkonyaga nginya nye arabu ruo rũrĩa arĩ naguo tondũ nginya harĩa akomithagio thĩ nginya akĩhihinyagwo nĩ ona ndiĩ kana nĩ agacoka ta ũrĩa arĩ. Wow. Thank you mũno mwĩroreri witũ nĩ rũgano hihi rũkĩrĩ na ruo rũingĩ makĩria na ngwĩciria kana twĩna mwĩhoko thirikari gũkorwo ĩgĩtacokia ikinya rĩnene rĩgiĩ rũgano rũrũ na makĩria mothe nĩguo mũtumia akorwo akĩona kĩhoto gĩake na akĩhota gũkorwo akĩrera ciana ciake na thayũ na akĩruta wĩra na thayũ makĩria. Ndikĩũĩ rĩ nĩ kũheana namba yaku ya thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ wĩ harĩa angĩenda gũkwarĩria kana angĩenda gũkinyĩra na uge nĩ mwena ũrĩkũ? Njikaraga Gĩthũrai 44 harĩa ũguo kĩrĩa njikaraga Gĩthũrai mwena wa 44 harĩa ũguo cibu arĩ tene ũikũrũke na gabara kauguo ga Kabrosi he handũ hetagwo Rũriĩ hau ũguo nĩho njikaragĩra. Namba yakwa ya thimũ nĩyo 0713 46 27 54. Cokera rĩngĩ 0713 46 27 54. Okay. Aya thank you mũno mwĩroreri tũgũkinya mũthenya ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Jojo wa Kamau handũ-inĩ ha mũhĩa wa maingĩ. Karwo subscribe thĩinĩ wa channel icio citũ tũcemanie video-inĩ wengĩ. Bye bye.